Thengiũ mũno. Nĩ twacokereria rĩrĩ arĩ ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũthia tabarĩra-inĩ ya Gĩkũyũ gwatherũka. Rĩrĩ arĩ ikereka o rĩngĩ rĩa gatatũ. Tondũ mũkĩambanĩrĩria tũkambĩrĩria harĩa ciarire thinacara nginya thaa 1, nake John Mwaingĩra kuma hau thaa 1 nginya thaa 2, nginya thaa 2. Na nĩ ndagĩcokereria na rĩu tũrorete kũinĩkĩrĩria na twĩna Kevin Gachunga kana Kebo Afrosonic. Ririkana ngwĩte kũrĩa kwa Afrosonic Systems, aya nĩ endia na ekĩri a mĩtambo ya ũgitĩri, mũno makĩria mĩtambo ya kĩrĩu. Na tũrathiĩ na mbere kwarĩrĩria ũgitĩri wĩgiĩ nyũmba cia gĩbiacara. Na biacara to kũrĩa tu mbeca icenjanagĩrio, nginya kũrĩa ciana citũ ithomagĩra. Tukĩrora mwena wa primary schools, high schools kana secondary schools, o ũndũ ũmwe na colleges na universities, tũkĩrore ũgitĩri wao ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrorwo. Na twagĩkorwo tũkĩrora maũndũ maigana ũna na bwana Kevin, kwenda twacokeria tũrore rĩrĩ, mwana kana mĩtambo nĩ ĩingĩhĩte rĩu, atĩ mwana wakwa aingĩra thukuru rĩ, tũgũkorwo tũkĩmenya nĩ aingĩra na uma hwainĩ nĩ auma. No rĩu rĩ, wacoka wanjĩra atĩ mwana thikũ ici ciana cigagwo nĩ mbathi o harĩa mũciĩ, ĩĩ ĩĩ atĩ rĩu ũgitĩri kana tekinoronjĩ nĩ ũkĩte gũteithia atĩ nĩ ngũmenya mwana wakwa nĩ aingĩra ngari-inĩ ĩyo na nĩ akinya thukuru nĩ auma. Tũtarĩrie mĩtambo ĩyo nayo ĩhana atĩa na ĩrutaga wĩra atĩa? School system ĩrĩ ona indo nyingĩ ĩkuanĩtie. Ndambe nyambie ũhoro wa biometric. Ke twambe tũrore ya me boarding, tuge nĩ kwĩ nyamũ ciĩtagwo biometric for student. Nĩ kwĩ biometric for student, ĩno nĩ ya mwana akinya cukuru akaigĩra kĩara. Kwĩ biometric mĩthemba ĩngĩ, twa biometric ya time attendance. Ĩno ya time attendance ũngĩmĩkĩra cukuru ĩ, ĩke ĩkorwo ĩ ya staff na arimũ kana nĩ makinya mathaa wega, ta arĩa gũkũ ũngĩ wĩra-inĩ ũrĩa ndatarĩria time attendance ya wĩra, nĩgetha ũkamenya arimũ arĩa matarĩ kuo kana arĩa maraingĩra. No ĩno ĩngĩ ya student ĩ, nĩ biometric ciĩkagĩrwo harĩa ya arutwo. Arutwo acoka cukuru, tuge nĩ mararĩ closing, nĩ macoka, mũciari we wa release mwana kwaku thaa 2, akinya cukuru aigĩra kĩara ũguo, report nĩ report cukuru, immediately message ĩyo ĩtĩũkaga kwĩ mũciari. Ĩĩ, nĩ biometric tũka integrate na software cia indo tũhũthagĩra ciĩtagwo SMS gateway na andũ ingĩ, software nyingĩ ingĩ, nĩgetha twaigĩra kĩara ũguo ĩtũmaga thimũ, ĩtũmaga ka message ĩkaiga "Your son rĩtwa fulani, rĩtwa, admission number, nĩ ya report cukuru thaa fulani." Rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, wauga nĩ kandi Aca, nĩ kĩara. O, nĩ kĩara. Biometric, ĩĩ, nĩ kĩara nĩ kĩa biometric. mũrutwo, ĩĩ, ti Rĩu, kandi. Ciana ici cioetwo irore igekĩrwo system-inĩ, mwana ũcio ahutia ũguo rĩ, ĩkandũmĩra message? Ĩni, tũgĩkĩra system ĩyo nĩho tuoyagĩra ciana irore. Rĩrĩa tũramba gwĩka installation, tũkoya details ciao ciothe na tũkoya fingerprints ciao ciothe na namba cia aciari ciothe, tũgafeed software-inĩ, admission number yaku na ndũ ciothe tũkoya, twaigĩra kĩara ĩramenya nĩ ng'ania na yagĩrĩire gũtũma kwĩ namba fulani, ti atĩ ĩratũmĩrwo mũciari o wothe bogotharĩ. Angorwo nĩ Kamau na baba wao nĩ Njoroge na namba yake ĩ hau, aigĩra Kamau ũguo, ĩgũtũmĩra Njoroge, ndĩgũtũmĩra andũ aya angĩ, ndĩgũtinda ĩkĩgia na ĩkwandĩka mathaa. Mũciari wĩ harĩa ũrĩ wona ka message ũkamenya mwana waku nĩ aingĩra cukuru. Angorwo cukuru agire gũthiĩ na ithaa 1 na aimire nyũmba thaa 2, akinya cukuru thaa 11, nĩ kũrĩ suspicion na kwĩ arĩa matagĩcoka cukuru. Kwĩ mwana ũiguaga handũ ha ndaonekanĩte cukuru mũthenya wa kũhingũra, araiga aimire mũciĩ Tuesday, no agakoneka cukuru Saturday kana Monday, tondũ maigaga wiki ya mbere gũtiragĩthomwo. Gũtirathomwo. Rĩu tũmaũndũ ta tũu, rĩu waga kuona message aya, nĩwe mũciari wambe take action, ũthiĩ ũmenye mwana ekũ, tondũ nĩ araimire mũciĩ No ndanakinya wega, cukuru. ndanakinya cukuru. Ĩĩ, kana angorwo kwĩna gathĩna, principal nĩ agakorwo communicate system ĩna thĩna kũrĩ we, no ũgũte jukumu ĩyo ere mũciari mwana waku nĩ akinya no ndaneka kĩrĩa. Ĩno ũigagĩra kĩara ĩgatũma message kwĩ mũciari nĩ aingĩra. Rĩrĩa makariricwo thikũ ya kũinũka, maigagĩra kĩara ũguo, ĩgatũmĩra mũciari mwana waku nĩ twamũririci cukuru na twamũririci rũcinĩ thaa 3. We mũciari nĩwe ũkũmenya mwana waku ĩ agĩrĩire gũkorwo akinyĩte nyũmba thaa cigana, tondũ nĩ wonaga behavior funny funny ona arutwo kwanja mũno a high school. Aigĩra kĩara athiĩ, atĩ ĩrĩa ainũka mambaga kũgera kũndũ, ũkaigua twanaigua incidents cigana ũna handũ manyitĩtwo makĩnyua njohi na mĩtugo ĩngĩ ĩtarĩ mĩega. Mĩtugo ĩngĩ ĩtarĩ mĩega mekaga tũmaũndũ tũu. Rĩu ĩno system ĩrahũthĩrĩria maũndũ macio nĩ kũmonita mwana biũ atĩ nĩ aima cukuru, nĩ aigĩra kĩara arutwo thaa 3. We mũciari ũkamenya kuma haha, kuma cukuru nginya ũkagĩria atĩ mathaa 3, koguo thaa 8 ikinya, thaa 9 ikinya. Ũkamenya angorwo ndakinyĩte nĩ agoka kuga kũrĩa akĩgerire. Ĩĩ, na nĩkĩ agwĩkaga na maima na ĩĩ, no nginyagia atarĩrie macio mothe. Na to ndĩhũthĩkaga opening tu na closing, ona mwana waku angĩkorwo nĩ athiĩ ena sick leave kana nĩ aima cukuru, as long as nĩ aima compound ya cukuru, agĩrĩire aime na gĩtũmi. Rĩu nĩ meragwo maigĩre kĩara, onokorwo wathiĩ games, ĩgagũtũmĩra message atĩ ng'ania nĩ aima na mathiĩ games. Ĩĩ, na message ĩyo nĩ yandĩkagwo, nĩ ũkuga nginya mathiĩ games cukuru fulani. Koguo wakorwo ũkĩmenya mwana waku thaa ici ndarĩ cukuru, e games. Ĩĩ, kwĩ aciari magiragia mũno ciana gũthaka. Rĩu nyingĩ nĩ ũkuona nyingĩ ũkũmũria kawĩ club ciothe cia cukuru, atĩ football nĩ ndakuona, rugby, volleyball, ihenya, handũ hothe wĩho. Rĩu hau nĩ harehaga nyingĩ ngũĩ, tondũ mũciari nĩ makũragia kana gũtwarire cukuru ũgagĩthake. Ĩĩ. Na njũrie rĩ, rĩu rĩ, ta rĩu haha uga atĩ okorwo ciana ici nĩ irabatara leave out, ciathiĩ handũ ta mĩthako, kana rĩngĩ mwana nĩ ndanaigua wega athiĩ thibitarĩ, information ĩno ĩbindagwo nĩguo mũciari atũmĩrwo message rĩ, message ĩno yandĩkagwo nĩ mũciari kana information ĩno yandĩkagwo nĩ mũciari kana inyuĩ Rĩrĩa ya Ataaramu? Twamũ program harĩa ĩ, nĩ tũtigagĩra principal kana mũndũ ũrĩa ũrarani system ĩyo handũ hake ha leave ya kuma cukuru, angorwo nĩ kuma araima, andĩke gĩtũmi, agataipa. Koguo agũthiĩ, angorwo mũrĩ andũ ta 20 mũraima nja wa cukuru nĩ ũndũ wa gĩtũmi fulani, no akwandĩ agũ compose harĩa computer-inĩ message ĩrĩa ĩgũthiĩ kwĩ mũciari, aige kĩna na kĩna na kĩna, mathiĩ nja nĩ ũndũ wa gĩkĩ na gĩkĩ. Rĩu program itũ no tũmĩcetete ĩ, ĩkũingĩria Kamau message ĩrĩa andĩka nĩ athiĩ nja nĩ ũndũ wa gĩkĩ na gĩkĩ thaa cigana ũna. Ũciari ũcio ũngĩ ĩgũka mũingĩrie Njoroge immediately. Ĩyo nĩ coding twĩkaga, atĩ message ĩrandĩkwo ĩmwe ĩgabindi marĩtwa. Marĩtwa ndagũtinda agĩbindi atĩ ĩmwe ĩmwe ĩmwe, aca. Waigĩra kĩara, kĩara nĩkĩo kĩrabindi rĩtwa rĩaku he message ĩrĩa, na ĩkamenya ũrĩa gĩgũtũmĩra. Ĩĩ, rĩu hau athiaga ũguo, leave out ici ciothe cihoyagwo, ti ũtinda ũkĩũria mũciari ũyũ athiĩ ũũ nĩ ũndũ wa ũũ. Ĩĩ. Thukuru rĩ, kuona gwĩkĩrwo mĩtambo ta ũcio he arimũ, principal akamenyaga mwarimũ nĩ aingĩrire, okorwo nĩ kĩrathi, ta rĩu aingĩra kĩrathi akaigĩrĩra kĩara, ũkamenya nĩ aingĩrire kĩrathi kĩu. Ĩĩ, no ĩkĩre ĩyo, no wĩkĩre very tau he to cukuru, he kambuni twekĩrĩte, mamĩtaga secure room. Secure room nayo nĩ mendaga kũmenya rĩrĩ, no ũingĩrire na ũingĩrire thaa cigana, na kana ũrenda kuma kũigĩra kĩara ũguo, to nĩ project mawakagĩra na project atĩ wagĩrĩirwo ũingĩre hau angorwo nĩ mathaa 2 kana ndagĩka 30. Nayo secure room yamũrĩkĩtwo na kamera, kila kĩndũ, to wahana tarĩ exam. Waingĩra waikara ũguo, gũtirĩ gũ consult neighbor, gũtirĩ gwĩka atĩa, wĩ mũrĩke kamera na wĩ mwĩkĩre audio, na notification yaku waingĩra ĩgatũma, na ũkiuma ĩgatũma, na ngorwo nĩ wa fail biometric nĩ yakũhingĩrĩria ĩgatũma. Na nĩ yathondekagwo atĩ no atĩ ĩyo biometric nĩ haha nĩ kũ enlighten direct mwĩroreri atĩ biometric ĩno nĩ ĩthondekagwo atĩ such that ĩyo twathondekete atĩ kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, biometric ĩyo ndĩngĩhingũra mũndũ kuma na thĩiniĩ, no ũingĩrire, no maingĩrire tu. Ĩĩ, ĩyo yathondeketwo atĩ no kũingĩra, no kũingĩra, no kũingĩra rũcinĩ. Macio nĩ mathaa. Yakinya thaa 3 nginya thaa 4, biometric ĩyo ndĩngĩhingũra mũndũ wothe kũingĩra kana kuma. Thaa icio wagĩrĩirwo gũkorwo ũikarĩte wĩ ika. Ĩĩ, nĩ ta njera rĩu wanyitwo harĩa nĩ project ĩyo ũrĩa yahanaga. Biometric nĩ icetagwo ũguo, ona ũkorwo uma mũregister, waigĩra kĩara ndĩngĩtĩkĩra. No rĩu kũu kũngĩ, in case of fire, nĩ ĩrĩ emergency brake glass, icio nĩ ihingũraga immediately. Rĩu na ningĩ ĩkahingũka kuma thaa 4 nginya thaa 5, ĩgakorwo nyamũ ĩyo ndĩngĩara o mũndũ aingĩre. Rĩu nĩ kuma, ĩĩ, nĩ kuma icio rĩu nĩcio kanyamũ ndahutia ka kũndũ ndaneka ka kũgeria kũ-integrate. Ona hau no wĩkĩre mwarimũ wonage ũrĩa maraingĩra kĩrathi kana matinaingĩra kĩrathi mũthenya ũcio. Ĩĩ. Namba icio rĩ, kana biometric ĩno rĩ, no ĩkĩrwo aciari atĩ ũmenye mũciari wa thukuru ĩno rĩ, akĩingĩra harĩa gate-inĩ rĩ, akahihinya, ngamenya mũciari wa mwana mũna nĩaingĩra. Na ta rĩu he kũndũ gũthiagwo kuoya ciana, watuĩka ti mbathi ĩrĩa akĩmagĩra atĩ we nĩ ũraingĩrĩra mwana thukuru, na nĩguo atĩ mwana nĩ ũyũ nĩ mũciari ũtarĩ we, tuge na nĩ mũrata, no uma na niĩ ĩtarĩ njega, ũkaigua mwana na arakindapirwo nĩ mũndũ oĩ, tondũ mwana nĩona mũndũ warĩ mũndũ arutaga wĩra kwao tene, akĩmũmenya, akiuga na ũrĩa, tondũ ugire nĩ wamũgĩra rĩ, mwana nake amwona akĩmũteng'erera, tondũ to ciana itikĩrĩ itikorwo ihĩtanĩtie na andũ. Ĩĩ, ĩĩ. No wĩkĩrwo mĩtambo ta ĩno harĩa gate-inĩ, ta rĩu tuge thukuru icio igĩraga ciana, kana andũ magĩraga ciana. Mũciari ũrĩa mũndũ ũrĩa aingĩra mwana akaingĩra kĩara ũkamenyeka mũciari mũna nĩ wa mwana mũna. Ĩyo no ĩkĩrwo, no rĩu nĩ tũmĩ discourage-aga mũno tondũ nĩ ĩrehe contradiction na aciari, tondũ ũmũthĩ mũciari ũrĩa ũgoka tiwe ũgoka. Aciari kaingĩ nĩ mendete angorwo nĩ gũthiĩ kuoya mwana ĩ, gũtũmana. Aingĩ ona nĩ matũmaga andũ a wĩra, na ũiguaga andũ a wĩra aya a nyũmba mũikaraga nao mĩeri ĩrĩ, mĩeri 3. Rĩu nĩ tũgũkorwo na fingerprint nyingĩ mũno tondũ ũroka ũgatũrehera andũ 10, atĩ niĩ ingĩaga gũkorwo ũũ no ũkorwo ũũ no ũkorwo rĩu ĩrehaga confusion ĩyo yothe. Rĩu tuona reke tuoe mwana tũgakwandĩkĩra, ũkamenya message mwana ehana mwana nĩ tau system ĩno ĩ kwaya, ũkamenya mwana nĩ aima. He ĩngĩ ĩkagĩrwo ciana ici cia day school, angĩkorwo nĩ makuagwo nĩ mbathi, atĩ system mwana aigĩra kĩara ũguo ĩgatũma message yakwĩra atĩ mwana waku nĩ aima cukuru ne mbathi-inĩ akĩrehwo nĩ gũka aroka. Agĩcuka mbathi ũguo akaigĩra kĩara mbathi-inĩ, ũkerwo atĩ ka message gako gagakwĩra atĩrĩrĩ, mwana nĩ acuka mbathi harĩa agĩrĩire, harĩa agĩcukagwo. We nĩwe ũkũmenya wĩ mũciari ka ningĩ arĩa mena ũrĩa wĩna mbathi matitigaga mwana bara. Rĩu we wĩ mũciari ũtũmĩirwo arati icio ciothe, nĩ wagĩrĩirwo ũkorwo wĩ aware mwana waku, koguo ona angĩhĩtia ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ we, ndĩngĩnina ndagĩka 2 kana 3 ũrĩa ũgũtũmĩte kana ũrĩa angorwo nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũthiaga kũmuoya amwĩre ndinona mwana, koguo akwanjia gũcario within 5 minutes. Ningĩ aya madropaga ngari nĩ mamenyaga ũrĩa ũroka kuoya mwana. Rĩu tũndũ ta tũu nĩtuo ha mũciari kũregister mũciari, no ndakwĩra nĩ haritũ nĩ ũndũ wa database ĩyo yothe, to maigaga excuse nyingĩ, tondũ nĩ ũgũkora kwĩ rĩngĩ tata wao nĩwe wonekire, cũcũ wao, anga guka wao, anga mũndũ wa wĩra, tũmaũndũ ta macio. Rĩu data ĩyo ndĩngĩkorwo ĩkĩrĩa. Rĩu tikĩo tũkwĩrathagĩra mwana waku harĩa arĩ nĩgetha nawe ũbange ũrĩa akuoywo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩno ya ndakwĩra mbathi-inĩ na nĩ harĩ ya cukuru, na ĩno ya cukuru biometric, ĩno ya cukuru ĩno ĩtũmaga tu notification, ndĩtũmaga o tu notification icio, ĩtũmaga nginya report form. Nĩkĩo waigua tũkĩmĩta school management system. Ĩtũmaga nginya report form, atĩ to kwĩ andũ kehũthĩre, andũ a high school nĩo meka ũgĩ fulani, atĩ waheo report form yaku na wĩna D, ũgathiĩ mbere ũkinyĩte mũciĩ ũgahĩtũkĩra cyber, Kamĩtua B. Ĩgacenjia cenjio, ĩgaeditwo, ĩgaprintwo rĩngĩ ĩkahana B. Mũciari ũkĩnengerwo report form ũguo nĩ mwana waku, ũraiga ũyũ athomire Athomire biũ. Ohĩgĩte mũno. Mbeca ciakwa ti ng'ombe ĩngĩ ndĩrathomire. Ĩĩ, no result cia mũico cia KCSE ikiuma mũkarigwo nĩkĩ, nginya mũgatukanĩrwo inyuothe. Rĩu ĩno report form ĩtũmagĩra waigĩra kĩara ũkiuma, angorwo nĩ waheo report form kana icio maheagwo, nĩ ĩratũmĩra mũciari ka message after kĩgerio, mwana waku report form yake ĩhana ũũ no ũũ no ũũ, gĩthũngũ kĩ grade ciothe, ũkona in form of a message, nĩgetha angiuga atĩ nĩ agũthiĩ gũgacenjia agĩkũrehere ĩno acenjetie hard copy, we wambire wona no ũmĩnyite na email na no ũmĩnyite na SMS. We wĩnayo already, wĩna kĩrĩa wona ũrĩa perform, koguo nĩ ĩratũma nginya mwana rĩu nĩ ũkũhota kũmenya exactly performance ya mwana waku atagũkĩria ũgĩ. Atakũrehe ũjanja wake hau. Rĩu unfortunately rĩ, mathaa maitũ nĩguo hau no makorwo magĩthirĩra. Mathaa nĩ mathira. Nĩ mathira. Tondũ ĩno school management nĩ ngakĩhutia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, njĩre mwĩroeri nĩ ĩrĩ nginya M-Pesa account. Rĩu rĩ, ndeto icio tũkarora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu ngwĩrorera kamera ĩrĩa, wĩre mwĩroreri kiugo gĩaku kĩa mũico. Na ũrĩa angĩkũnyita angĩgũbatara. Ĩĩ. Okay, mwĩroreri, a marĩtwa njokere Gacũnga wa Wanjikũ kana Kehũ wa Afrosonic System. Afrosonic System nĩyo kambuni ĩrĩa ndutagĩra wĩra. Tũndiraga na wĩra wa security, kila kĩndũ kĩgiĩ security na technology. We are the home of security and technology in Kenya na East Africa yothe. Gũtirĩ handũ tũtagĩthiaga harĩa wĩra wangĩonekera, nĩ tũthiaga handũ hothe. No igua ta kiumia kĩu kĩrahĩtũkire tũrarĩ Gĩthumo, na tũthiaga handũ hothe. Twĩkagĩra CCTV, electric fence, indo ta access control, intruder alarm system, na ici school management waigua ngĩaria ũhoro wacio, onacio nĩ twĩkagĩra, na maũndũ mothe ma technology yothe ĩkĩrie security. Ndarĩtie ũhoro wa guard monitor, icio twĩ nacio, na twĩ Nairobi kũrĩa Nyandarua House. Nyandarua House ĩ along Luthuli Avenue, ũikũrũkĩte ta ũrathiĩ River Road, nĩ ũkuona kabara getagwo Kamae Road. Waingĩra Kamae Road nĩ ũkuona rĩu Nyandarua House, ũke second floor, room 213. Kũu ũke twaranĩrie, ũtwĩre maũndũ marĩa ũrenda security, ka ũgoe kĩrĩa ũgũre kĩrĩa ũkwenda, na no tũkũ advice. Ũngĩkorwo ndũrĩ na thaa cia gũka obici citũ, no ũtũhũrĩre thimũ. Namba yakwa nĩ 0713 295 226. Njokere, 0713 295 226. No ũhũre namba ya obici. Nĩyo 020 440 1833, nĩyo 020 440 1833. No tũcerere rũrenda rwitũ, nĩruo www.afrosonicsystem, na no ũtwandĩkĩre email info@afrosonicsystem.com, na no ũtũboro Twitter-inĩ, Instagram kana Facebook, twĩtagwo Afrosonic Systems. Thengiũ mũno, bwana Kevin. Ngwĩciria tũkiuma haha nĩ ũgũkorwo ũkĩne invoice nĩ ũndũ wa kĩmenyithia kĩu wagĩkorwo ũgĩgĩtangatha. Thengiũ mũno na ngũcokia ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũka. Mũrori, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra na ĩno ya Gĩkũyũ Gwatherũka. Ningĩ Mwangi wa Mũnuku, twakorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũgitĩri wa kũrĩa tũkĩrutagĩra mabiacara, o ũndũ ũmwe na mathukuru-inĩ, na nĩ wakĩigua mũtaramu witũ nĩwe Kevin Gacunga kana Kevo wa Afrosonic, nĩ agĩkorwo agĩtũtarĩria maũndũ marĩa nĩ gũkorwo tũkĩrora nginya mũthenya wa rũciũ. Ngai enda, reke twambe tũinũke, ndingĩrora kũrĩa nyumire ũrĩa ũkĩhana. Tuonane mũthenya wa rũciũ.